ũũ nĩguo maũndũ makoragwo maikaire hĩndĩ ya mambura ma Easter. Na ũũ nĩguo maikaire rĩu ũkiri mũnene ũrĩa ũhumbĩte kanitha ciothe gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19. Amefufuka, atashinda kifo na unyonge wetu, atatuokoa kutoka kwa hili janga. Kanitha-inĩ nyingĩ bũrũri-inĩ no athĩnjĩri Ngai na arũmĩrĩri anini magũtwarithagia na mbere igongona rĩrĩ. Na ũyũ noguo mũtaratara ũrĩa ũhũthĩrĩtwo kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica igongona-inĩ rĩrĩa rĩmemerekire ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera TV na radio. Mũthikabu John Cardinal Njue na mũrunawe Anthony Mũheri wa Nyeri magĩthing'ĩrĩria etĩkia kwaga gũte mwĩhoko ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Nĩma nĩ tũraigua ngoro itũ ĩritũhĩte nĩ gũkorwo atĩ tũtinacemania ta mwaki kana kanitha nĩguo tũhoe na tũcanjamũke twĩ hamwe. Kaingĩ nĩ twĩnaga aleluya aleluya twĩ hamwe. Rĩu mũciĩ no ũndũ wa ihoru, no ũndũ wa kĩmako, andũ matiraigua maiganĩire kũina aleluya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kayũ kanene. Thigũkũ ĩno ĩkoragwo ĩnyoteirwo kũigana nĩ etĩkia ũkũngũĩri-inĩ wa ũhotani wa kũriũka kwa mũrũ wa Ngai thutha wa kũgerera ihinda iritũ rĩa mĩnyamarĩko. Nĩ mwĩhoko mũnene tũrahe o mũndũ oro wothe ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte. Mwĩhoko kũrĩ arĩa mena guoya ũcio, mwĩhoko kũrĩ arĩa arwaru na mũrimũ wa corona, mwĩhoko kũrĩ arĩa me mĩciĩ mena guoya atĩ kwĩng'ania kana no tũnyite mũrimũ ũyũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa etĩkia moyaga kwĩrũhia mĩhĩtwa yao na mũmombi thutha wa ihinda rĩa mararanja ma Pasaka rĩrĩa rĩkinyanagĩrio Juma ũtukũ na ũkũngũĩri ũkanyita thing'a kiumia gũthiĩ na mbere. This Easter iko tofauti kwetu wote kwa sababu tumezoea kwenda church na kukua pamoja kama familia huko church, kucelebrate kidogo, But this one is different kwa sababu ya COVID-19. Tunaomba hii COVID-19 ituondokee. Gutiri guthi kanitha-inĩ thirikari nĩ regete. Ona nĩ watch online nũndũ kanitha itũ online. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ ũtirire mũciĩ, kanitha ũkiuga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kwĩrehe hakuhĩ na mũmombi. Rekei tũtigethikire. Rekei tũheane kĩheo gĩa gĩkeno, gĩa gũcanjamũka. Rekei tũtikone tutikendie kĩeha kũrĩ ũmwe kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Tutikendie kĩmako. Rekei twendanĩrie gĩkeno, mwĩhoko na ũmenyi Ngai witũ nĩ mũhotani. Gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, etĩkia kanitha ingĩ onao maugire kiugo gĩtingĩũrĩra thĩ na mathiũrũrũka gũkinyanĩria ũkũngũĩri ũyũ, ona magĩikagio ritho nĩ maabitha a borithi wa mwĩrĩ igongona rĩao rĩtharario o mũndũ kaihũna kwao. We believe it's done in Jesus' name and Kenya belongs to God. Tutasemania tuna watho. Twasemania nĩgetha tuge twĩte rĩtwa rĩa Mwathani. Kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo na nokĩo thirikari yarutire rĩathana rĩa totu kũhinga makanitha ĩndĩ nginyagia kũndũ kũrĩa mũingĩ ũtũnganaga. Mbica ta ĩno ya Pasaka ĩrĩ kĩonereria gĩa kwĩhotha kũnene kwa etĩkia harĩ kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. O ta ũrĩa mũtũrĩre wa mũrũ wa Ngai waiyũrĩtwo nĩ nduma ihinda rĩmwe rĩrĩa ambirwo mũtharaba-inĩ na gũcoka kũihũrwo nĩ ũtheri rĩrĩa ariũkire, thigũkũ-inĩ ya Pasaka mwaka ũyũ etĩkia nĩ morĩtio kũrũmia mwĩhoko wao kũrĩ Ngai, nĩamu ona thabarĩ ĩno ĩkĩihũragwo nĩ nduma nene no kũrĩ o ũtheri. Ngĩribotera Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.